Karejo. Dada Sara na koguo mukoro mu celebrate omwe wanyu. Clap for one will be clap for. Thank you so much. Karibuni sana. Goko gweta gukwa Dada Sara tuoka gukenerera umwe witu akiuma thina-ini. Na gikeno gitu ni hindi ria Ngai akwambararia umwe one by one. Tugatiga ucio ungi nake ni abata. Na riu ni twakinya guku gwitagwo Kamwangi. Wira witu guku muthu ni gukena twire mwathani ni wega. Agwo nawe tukarakare muthenya waku wakinya Ngai no agakuririkana. Ngai anaririkana andu tukionaga. Na riu ni aririkana umwe witu. Odo hida riake no rio riega. Sawa. Tutonya riu kwa Dada Sara. Thank you.
board and a new chair. So where we 6 more. Wewe milioni ni wewe nayo. Mhuko. Ni bora kwa. Watu wananipigia ni aje? Kama wewe na moshi. Na mutalia kama nyogerereke. Zamida, hello. Sawa. Ni aje? Moshi hapo. Thank you. Moshi. Nitadipole yaga. Wewe wohete mama mwiko haha. Oh mama mwiko dagere bara. Mheshimiwa Kuroria. Yes. Mama mwiko. Mama mwiko. Tuko royo. Hi Mheshimiwa Director. Very well. Bila tu. You are good? Good to see you. Njĩtagwo Kuroria. Gũkũ nĩ kwa Kuroria. Gũkũ nĩ kwa Thũmino. Mwana ũyũ rĩ, nĩwe tuoka kũrora. Oyo no nginya ateithĩke. Mwana wa gũkũ. No nginya ateithĩke. Ĩni. Wanarora na ritho rĩa tha. Eti wega. Dada Sara. Mwana ni agocwo. Nafurahia Mungu. Huyu ndiye Mungu. Amuhorera irohi. Dada Sara. Ea Sabido. Sabido. Sabido na nabia. Sabido. Kenya. Kwa sababu yako. Kwa sababu yako. Kopi imeisha, baba inaendelea. Yote ni mazuri. Very good. Good. Ndio katiriri. Mugeni witu wa gitio ni Dada Sara. Na twi nawe. Mugeni witu wa gitio ni Dada Sara. Muhurira irugi. Na leo twina mũmbunge wa Dagoretti me haha. Mheshimiwa KJ muhurira irugi onake. Rĩu tũkũria mheshimiwa witũ ũmũthĩ Dada Sara oke haha tũtwarane rĩu tũthiĩ mũciĩ. Kana nĩ atĩa? Nĩko kũrũria. Nĩko kũrũria. Kuroria. Sawa. Kopi imeisha. Tuko sawa? Wĩ gũkũ. Karibu sana. Feel at home. Ĩni. O mũmbunge agasupport andũ gwake. Kana nĩ atĩa? Akenete. Niĩ ndambia na wakwa na ndamonia harĩa tũrambia. Ĩni. Wĩ gũkũ mũndũ wa Rũirũ. Igũkũke ikuo mũciĩ twakĩra mama. Rehe Dada Sara haha. Ena security ya Samido ya haha. Samido kwaje? Uko fiti? Wewe nĩwe tũka gũkũ nĩ ũndũ waku. Na nĩ ũndũ wa gũtũmĩra data ciaku wega. Na ya time yaku wega wa Dinoro. Second 15 nĩcio ciatũrehe gũkũ. Etiguo? Na we Gen Z na Gen Z marũmĩrĩre ũguo. Endia mũgeni wa gĩtĩo. Dada Sara, it's an honor to meet you. Yes. Dada Sara, Proverbs whether you see a man skilled in his job, he shall not serve among the people of low ranks, he shall serve among the kings. Amen. It is your talent that is making you to be able to serve among the kings. Congratulations. Na ndwaga tondu mwicokerie ngatho. Nĩ gũciara ũyũ. Ona mwamona hana ũguo ĩno nĩ njamba ya Gatũndũ. Na kaĩ mũtagĩtũirie ngemi atumia Gatũndũ. Congratulations. Dada Sara, congratulations. Nĩwe watũrehe gũkũ tũtongorie. Andũ akwa shuti no nyende mũndũ ũrĩa makinyĩte maũndũ maya mahanĩke. Ona makangĩrwo na gũtigĩra. Andũ a shuti. Indio crew. Indio crew yangu. Kila mtu ajitaja jina. Neko yule kule mbele. Matutongorie. Mohesh. Kawaiga igongona rĩkorwo bara tũtikeingĩre.
Yule anaora wa huko. Okoria. Wasio. Unauliza mwenyewe kama utapata nafasi. Utapata. Okay. Akairo daro ya. Akaure. Mami. Congratulations. Congratulations. Ini. Uko sawa?
Goja. Andu akamwagi. Ndiramuigua. Aya abomekiri hanini. Andu akamwagi. He mundu utareteka. Ndu he andu manyitagwo ni kiundu hindi iyo. Tara mundu ucio muriganetio murio wa ibake. Niki gakurakaria murio wa rakario niki. Mwire atorere. Athikiriria hanini. Ndĩrenda ũmwĩre ciugo ici. Ũngĩkenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ, rũciũ nĩwe ũgakenererwo. Ũngĩkenerera kĩrathimo kĩa dada Sara, rũciũ nĩwe ũgakenererwo. DJ angĩkorwo no ũhote nĩgetha tũhoerwo. Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ maya manene, guoko gwake gwatambũrũka nĩ kũrĩ hinya mũingĩ. Nawe dada Sara kwenda gũkũririkania tondũ nĩ Ngai watũma wagwĩkĩra maũndũ maya. Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũcio weka ũguo, na ndũkanariganĩrwo nĩ tha. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ tha. Mwĩre nĩ tha. Ona gũtuĩka mirioni ya Januari, mwĩre nĩ tha. Mũtinaigua gũtuĩka mirioni ya Januari. Nawe urauga Ngai nĩ wandua mirioni ya Januari. Ona igongona rĩaku gũkũ nĩ MP wa itũra rĩanyu. Ngai ona Ngai nĩekaga maũndũ, na nĩ tũgũtũrĩra Ngai ũyũ. Tena mheshimiwa ndũngĩamũkuĩrĩirio. Na rĩu mheshimiwa witũ wa Gatũndũ North, Mheshimiwa Elijah Njoroge Kuroria. Mheshimiwa witũ wa kũrĩa Dagoretti South etagwo Mheshimiwa KJ. Onake gũkũ Mheshimiwa witũ wa Orgoro Wabikĩrĩre Asamido. Mheshimiwa witũ wa Nageria akĩgũa wa Gĩthũrai. Etagwo DJ Fatso. Wabikĩrĩre Akaro Mwaura. Wabikĩrĩre Blessed Haki. Wabikĩrĩre Ruth Wamani. Wabikĩrĩre Mama Mwiko. Wabikĩrĩre Mere wa Kĩbathi. Wabikĩrĩre Akahe Brandon wa Karanja. Wabikĩrĩre Agaceru. Wabikĩrĩre Njoki. Wabikĩrĩre nani mwingine? Wabikaroa Asha Kenya. Wabikĩrĩre Akaro. Wabikĩrĩre kanisa yetu ya Kamoteine. Asanteni sana kwa heshima. DJ niona nenda nĩwario na DJ ibungo igĩrĩ tuge nĩtha nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri Paul. Oya guoko igũrũ ũguo tuge. Nenda bari kidogo.
ti oro ugo munjitekeria nengere Pastor Paul Kagunya nigetha atuhoere tuingira igongona-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo wĩ hau na wĩna ngobia mũndũ nĩ mũkũri na twahinga mũndũ wĩna wigi wĩna wigi nĩtũrai wigi tũhore. Amen, amen. Tulie tuhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgũcokeria ngatho. Nĩtwagũtĩĩa mũno mũthenya wa ũmũthĩ na twakwambararia Imo 16 maandĩko maigaga mebanga na metarĩ ma mũndũ we mwene no irĩkĩrwo mĩnanja imanaga nawe Ngai. Nehemia 2:20 maandĩko maigaga kũgacĩra nĩguo ũheanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya twacemania thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa tĩri wa Kamwangi tuoka gũkenerera kĩrathimo gĩaku kĩrĩa ũheanĩte ona ũtano no tahana thĩinĩ wa nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya kũhingũrĩrwo na wĩtu rĩaku Mwathani mwega gũtwana hamwe na nginya kũrĩkĩria hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahaka igongona rĩna thakame ya Jesũ Kristo gũtirĩ ũthamaki ũngĩ wa itũũra kana wa itu rĩngĩ rĩa kĩĩtarĩ rĩa Ngai ũgũthamaka thĩinĩ wa itu rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twanyita mĩgwate itũũra rĩrĩ ũthamaki ũngĩ o wothe mũgarũ ũrĩa ũkananagia na ũrĩa ũgiragia andũ matũrĩkanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtiga tondũ wĩ gũkũ twana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Ngai wa ithuĩ tũkiuga amen. Asanteni sana ũrĩa gwĩ handũ ha gũikara ikarai. Asante, asante. Watu wetu karibuni sana. Asanteni sana. Thank you. Leo tuhorere hanini. Tuhorere hanini please. Nĩndĩrona arĩa magaga gũikara nĩ waingĩ. Mũtikamake. Rũciũ wene we ũkaharĩrĩrio gĩtĩ tondũ igongona rĩgakorwo rĩ rĩaku rĩa gũgũtĩithia kana rĩa gũtĩithia mwana waku. Ndĩrenda rĩu tũhorere, ndĩrenda tũtige kũigua manegene nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ndamũgeithia mũrĩega angeithia yuguo Mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Karango wa Mũraya na ndoka gũkũ gũkenerera kĩheo kĩa mwanake ũyũ gwĩtwo Dada Sara. Ũka Dada Sara haha. Ithuothe tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Dada Sara. Igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ no twage gwĩka maũndũ maingĩ o ndĩramenya itu rĩrĩ no rĩitĩke no ũmũthĩ tuoka gũkenerera na kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ he mwana ũmwe waumire mũciĩ ũyũ na ũrĩa oimire gũkũ akinya harĩa rũgongo Kamwangi akĩoya matatũ ya gũthiĩ Nairobi ũmũthĩ tiguo acoka. Tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai umaga mũndũ thutha tiga nĩ ithuĩ tũrakaranagĩra o mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake na mũthenya wa kahĩĩ nĩ wakinya na mũthenya waku nĩ rũciũ tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩ mũthenya wake. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũnengere Dada Sara ũmũthĩ nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo atũgeithie atũnyite ũgeni gũkũ kwao acoke atũmenyithanie na arĩa maciaranĩirwo nao na tũmenye aciari ake nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere na inyuĩ ndamũthaitha hena mũndũ ũranegena haha ũkũhũrwo nĩ andũ ũtarona. Thank you. Mwathani agocwo mũrĩega andũ a gũkũ gwitũ ĩgũtikie njũĩ Matha we mwega we ukaje kitisheni hama rĩtwa nĩ Wawĩrũ wa Maina na ũmũthĩ ndĩ Dada Sara. Karibu sana gũkũ gwitũ Mũhesh. Nĩ athĩ kahinda Hamenya atĩ kahinda nĩ kuoneka nĩ mũkuri ũrĩa kũroraga ũthiũ. Karibuni sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Wawĩrũ wa Maina na Maina nĩwe ũyũ no nĩ kũkĩmeta na niĩ no gũkena ndĩrakena mũno wa mbere kwĩ Ngai
nä å ndå wa må thenya wa må thä nä å ndå tåheire må no na Karo na Ruthu na Ngai nä akinyanä ria na må hå mahä mega nini makahinda na mwiwa mwä karibu må no Ahesh na arata akwa Nairobi mwiwa mwä karibu må no gå kå irio nä nyingä na gwa gå koma gwä kuo na nä må gä thukä rwo tå tå ma nä twä hamwe å kaga Kairå nä getha kå rigania na mwĩrĩ wakwa na tå rä akeni må no nä gå ka nä eke wa Kairå ageithanie nä getha njä te bamĩrĩ yakwa na wa Kairå cunge mä ario babe haha nä mwageithĩka ona nĩ ndĩ mwega ndakena mũno gũka gũkũ ka Mwangi ti rĩa mbere nĩtũkĩte rĩngĩ twakĩrĩ mũrata wakwa na nĩ ndakena mũno nĩ kũndĩa ndetwo ndĩ bamĩrĩ mũndũ wa mbere tokĩrĩ mũigi wake kũrĩa ũguo tũthakaga na nĩ ndakena mũno nĩ kũmũkora na twambĩrĩirie na dada tũmĩneri mwaka ũcio ũrahĩtũkio 2024 Machi na he andũ magĩtĩaga ndamwĩra kana no tũthake nake ndeteire uge yes ũkana kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩtũria ndũgũ na nĩkĩo tũgĩũkire ũmũthĩ ndikwari mũno tondũ mũthenya akĩrĩ wake mũrathimwo amen na gatirĩ na mũtumia ana we ũkaga Kairũ nĩwe hena mũthuri ndona ikũhingia ritho harĩa we Kamau tameretaga eha ũrĩa no ithe wa Kairũ tindakĩũmba na kambĩri gũthũra kũmbwo na niĩ nĩũrĩ ũrĩa wĩna thithi mũirũ ũguo ndikwenda kaba karangũ agĩa wa kana nĩ igana twĩna mbakĩ karangũ atũwe takarangũ wao wa mũraya Samido Kairũ wa mũraya ndũkwenda Samido na nginya gĩthire mũrĩmo ona ndingĩ nĩanyiha Samido nĩwanyiha koguo itetĩte andũ a cuti wĩbĩhĩbu ũmũthĩ nĩ maigua mũreke njĩte bamĩrĩ yakwa aciari akwa brother ciakwa sister ciakwa mwambe mũmone onakorwo kwĩ matarĩ ho no ndaitũ mũtiganĩte ũkai aciari akwa ũmũthĩ nĩndĩramũteithia geithiai mũheci wa kũrĩa Thĩka nĩ akinya ĩra nĩ kuona mbia nĩ ciaragia mũmbunge anyorokete taki ũyũ nĩ my dad akoe reverend nĩ kũmũgeithia mũrĩwe inyuothe niĩ njĩtagwo John Maina njikaraga Kiambu gũkũ nĩkuo gwakwa na ũyũ nĩ kĩmwana gĩakwa mwathani amũrathime mũno yes rĩu nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kuona mũhecimiwa witũ ndĩmuonagĩra televisheni-inĩ tũtirĩ twatũngana nake rĩu ningĩ nĩ ndakena nĩ kuona Samido haha Samido ndĩmũĩ kamũndũ kanini no ndakĩnjũĩ kwĩrĩ ndahunjagia kũrĩa Konjororoko harĩa igũrũ karĩma igũrũ ona kwanyu mũciĩ nĩ njũĩ nyua mathaa atanathiĩ nyua mathaa kuire ndĩ kũu yes nĩahikanirie na ti ũmwe na ningĩ nĩ nyonaga no atumia ena thara mũingĩ na ngagĩkena nĩ kũmenya nĩ ndakĩmwĩrĩ ndĩo Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ njikaraga Kiambu nĩ kuhunjagia na ndaigua nake pastor wa kamũtĩ-inĩ nĩ njuga kanitha wa kamũtĩ-inĩ no ndirĩ ndathiĩ ho hunjagia na kanitha wa Disciples of Christ kũu Kiambu Ngai amũrathime mũno amen hũra iboi tũ makobi mega kanya mũkai Mũrĩega nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũgeithĩka Ngai amũrathime nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wanyu ona ndiũĩ ingiuga atĩa no Ngai nĩoĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo
muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania ona itaerigiriire ati ni gukambwo hamwe teno ya gikeno ningi ni ndirakena ni muhecimiwa witu we ni wakihunjio-ini rani wakianwe na twi handu tunyitanite gathakame uguo hakuhi muno ni ndiragoca Ngai rira werwo anjiria ati muhecimiwa ni eguka ngiuga mwathani ni wagiriire mwana uyu umite haraihu ona ndio ingiuga atia tondu riria rira haria ngari-ini na nie ndarira muno ni tondu kiambiriria giake ni kiari na maithori maingi muno tukinyitana na kairetu gia kuria milimani tukihoya Ngai tukira mwathani angikorwo ni kiheo kiumite kwi wa weru Ngai wa matu-ini ni tukwenda gugakuona na ni tukuonete muthenya wa umuthi ni tondu riria ari baby kirasi mwarimu wake ora wa muthomithagia mami tukigere ndari ha sukari wale ha sukari mwana ajiraga mwana waku ena tondu uguo tofauti uguo twagukenia ciana iria ingi tuge ni kiheo aciaritwo nakio riu ningi ngirikia njuge atiriri mwana wa aciarirwo Ngai-ini na kuria athire ndorire ni tondu ni anyitania na ndungata cia Ngai ni tondu ona riria ari na rwimbo kuria Bruce Spring ni ndonire ena tungati ingi muno na ngiona mwana wakwa ndorire ni tondu mbeu no imumaga thutha ndiri undu ingiuga no njugire Ngai amurathime no ri ukundanagia tumae nawe no guo gaku ni tondu ona kahere ndwegire atiriri kaba kiambiriria kiuru kirikiro kiega muthenya wa umuthi ni gikeno na Ngai amurathime amen na ni undu wa ndaitura mami ti oraneo milioni iyo emwe uguo mutikamuohio tuku gucoka nayo Nairobi aya ikarai thi mami na baba sisters yakwa na brother ciakwa ni ngoma introduce mwe hakuhi mutigiuki ani bona gitu tuko turia no gitu thei gaka getagwo Karuthi ndio ikare thi uyu etagwo Nyambura ni arikana Njuguna Aromu uyu nake etagwo Shemu ikarathi ucio rä mutindaga nake guku mateti uguo ndona jesi yaku ihire kuria mekua the ndimetete kume maihuritie haha uyu nake etagwo Haron nake uyu ni mutumia wa Haron na kana ka Haroni Karathi uyu nake etagwo Wambui uyu niwe second born witu na niwe wanguaga agĩthugumagĩra nake uyu ni mwana wa Wambui etagwo Maina niwe first born ucio ni Mũngai wa Wambui niwe second born uyu nake ti cũgũni wakwa ni ndatunyanire mũthure kwĩ mami witu agĩtuĩka wakwa Karathi hĩndĩ karĩkiri form 4 nĩ he ũndũ ũngĩ ndatigia ndanyitire kĩ ndananyita nĩ kwĩ kĩrarĩkiri njĩte andũ atumia okwa Karangu ũkai arĩa tũcutaga nao briefly my team mũtio hakana tũrũge kanya kau komanda Madarina tiga kurora muheci uguo muheci na mutumia Madarina mutane atorana kuria guotuku tukoragwo turi ingi by the way ona he matakinyite o mundu ekuweta ritwa na uria kaga very briefly mwakiria ngamutunya gikero tukabi hahe awa charity babi witu wa sweet murega jitako gaseruka na madha ba gikundi wow niko ka ukaroro ta firifiri murega na niĩ to Monica kana mangĩ murega rĩngĩ ya njĩtagwo wa Kevin na nĩtũkire gũkũ tũkenanĩre murega rĩngĩ niĩ njĩtagwo Waithĩra dada nĩ mami witũ sire kuwa wekĩrire Waithĩra aya nĩkĩraga kamiso murega nina nĩngetwo Godofia mwiru wake takitaikara haya na ndukana thima njoki nĩndũkĩrire Kanita
Muriega mwathani agocwo ina ni njitagwo Njoki wa Ndegwa kana dada Sara na dada Sara ni mamu mithako atika dada Sara unataka kuiba nyota kana Njoki wa dada Sara na ni gathuguma goriri Muriega rĩngĩ amarĩtwa makwa nĩ Florence Njũgũna kana Wanjikũ wa Kairũ mami witũ nĩwe nyina wa Kairũ ũmũthĩ ndũrokanaga mũbuto wa Wanjikũ nĩ wĩthambirie ũmũthĩ thoguo marũire na nyũkwa ĩni nĩ kĩmbĩte kĩroma ũguo sikicandũno Muriega nina nije tagwa Jason kana Jehia na nĩ gagũkũ na haha ũgĩthi mũkũyũ-inĩ na ndoka nĩ gakĩrire njuĩrĩ cia andũ a Ngoma Madarena Muriega niĩ njĩtagwo Madarena kwĩ nake kwĩrwo atĩa twĩ gũkũ mũciĩ mũheci nĩ arakũrora kaũ tamindo nĩ kĩ ikarathi Madarena na nĩ niĩ manager wa gĩkundi Sabindo kana mũtumia ũngĩ nifunike thuno ũkacuguni Muriega njikayuga gĩkorwo nĩ ũranyona harĩa ũrĩ niĩ njĩtagwo Njũgũna kana Cuguni mwathani akumio na kĩo nĩ mami gaka nĩko twambĩtie nake comedy by the way arĩkia thukuru tũkĩoerera na kahana ithe nĩwe ũyũ mwathani agocwo ĩna nĩ njĩtagwo husband wa Mũnyuki kana wa dada Sara kuma Nyandarua no mbere ngũhũraga nĩ ahũraga na nĩkĩo gũkũ ndiraria mũno tondũ ndĩ ũthoni githĩ mũtiĩ ndĩ ũthoni na nĩkĩo itararia na nĩ gakuhĩ ũguo mũrona kahana noguo kahana ũguo noguo mũtigeterere maũndũ mangĩ ũguo noguo kahana nĩ mwanyita kamwaganire andũ a gũkũ gwitũ Mwathani agocwo Bwana asifiwe Mwathani agocwo Nyina wa Kamau harĩa wĩikarĩte tũrakuhoya ũke na haha thutha mahali umekaa kuja hapa Susa na sadaka ya last time mũtiarutire wega na nĩ mũĩ wega ũguo tũhunjagia na ũyũ njĩtagwo pastor kana Sam nĩ ciarĩ ndĩ na nĩwe nderĩte nĩ anyiha ĩmwe tukarũhunjia nĩ wanyiha nĩ ngwarĩtie kana njokere njĩtagwo wa Kairũ kana Kairũ wa Thĩa reke njarie tondũ kana nĩ nguona kanya kangĩ ga kwaria njarie ndĩkie njuge ndĩ mũkenu o rĩngĩ nĩ kuona kĩrathimo kĩa dada Sara. Dada Sara nĩ mũrata wakwa nĩ tũikaraga thĩ akahe ng'ano ngamwĩra nĩ maheni atĩ athiaga kũhingithia mũndũ endagia matunda aneo ciringi 50 one gĩaku wĩna Jason ũrĩa wĩ harĩa ngamwĩra nĩ maheni rĩu ũmũthĩ ngaigua ndĩ mũkenu mũno nyonete kĩrathimo gĩkĩ atĩ ũyũ nĩonaga 50 agakena mũno rĩu nĩ milioni aranyitithio nĩ mũrathime na ndũgake ngombe wa Kairũ no nginya gũko igana rĩ kuona kaĩ twarĩkia nĩ ũgwĩta aini to makĩrĩku